Tugacokia ngatho ikereka ria mwisho riria tugukorwo tukiaririria utonga ndiramwirire no nginya tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni atwendete muno fedha na dhahabu ni ciake tiga kwiraga mwana witu wiyendage ukiraga tiga kurora andu uria marathikiriria tondu wathikiriria andu ndugokira in fact no gukuongia kwire kuri andu maikaraga oguo makwendeire maundu moru na konio moragio ndungituraga muoyo koguo ri thikagiriria uria wakumbire baba wa matuini tondu ni akwendete na ni akwendagira maundu maingi ukiraga ukageria kaundu thiugure iria riu wambie kwendia cai no ukugurwo ugucoka na ciringi ingi yongererekeire tiga guikaraga hau ugagete wabici ukandikwo ku atiuge ona andu aria tonguti kwandikwo mandikitwo my friend meambiriirie hau thi haria macambagio haria manyururagio no tha ici mekagirwo kiara ni undu wa uria makorirwo magithie na mbere njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na twina Kareithi bio deposit haha nigetha gukorwo agitwira atiriri tondu ni aratwirire nitugutonga na tiri twahonia ri na nitwendirie buroti maguta tutigetie kamugunda kaigana uguo tugutongera o hau hihi ni agutwira kana nitugutonga na tumigunda tu tutigirwo tondu nitwendirie buroti maguta Mr. Kareithi. Thank you ma'am. Good morning. Good morning. Horo waku Ni mwega muno kwanyu Nyeri ni kwega gwitu Nyeri ni kwega heho ni nyinge na irio nacio riu ni hindi iratuta etwarie Kinyeri ni iratuta ni gututa iratuta kwina irio iriku bebe riu ri ikuite na ni kwega ndu Nyeri gutinagia na flooding tondu ni kundu kuinamite na koguo irio ni njega no tumigunda nturia tuni ni turungo ure ne turungo wagecie buroti maguta ni maguta ndoterere njere othe ni tuburoti tondu ni hinya ugikora mundu wina ika igire na angikora nacio ni tondagaire ciana agaya ri oke hari akuotaini tugutongera o hau niguo renda gutia na ithui hari kindu hari maundu makiriu wi na maria maginu gwikwo tiri wambiriria kunyiha riu tukuota nigetha nawe hoto gwika ati ni wagecida makire muno ngiona Jerumani andu magikuria ngurwe kuria nyumba iguru nyumba igakorwo ni ya flat roof nigetha kuria iguru nikuo murimagira mukarima ngurwe nyingi muno na muikaraga okuo Koguo kwina mwiyoko nawe kaini uturehagira maundu megai ndukiambe umageithie kamera ino namba imwe mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia na ndakurira sauti ya captain kabisa na muthenya umuthi tukwarie mundu maingi makonie tiri na meikarire mega na ningi o muthenya umuthi no tukira andu aria marathukia tiri wachindwe washindwe katika jina la Yesu tondu mundu uri guthukia utonga wa mwathani ni murume tiri tu wa mundu na uti mundu wa uthondekire ni Ngai tiri utoire kuo kuma hindi ya Adamu na kinyo muthi na togeni kutiga nigetha wakorwo kuo kinya thutha gutiri baba mutheru the pope augire atiriri rehia riria inene muno andikire ibuku ria kiritagwo the encyclical rehia riria inene muno niria mu Katholiki kana mundu wa thino kwanza kiuga hari andu ake na ningi magikorwo magitumira dawa ici cirathukia tiri tondu marathukia tiri magathukia mai na magathukia riera euthie ri na kukia nda yanywa igakua akiuria atiriri Ngai tono wathondikire guku ri na Jesu agiuka guku aumite iguru ri agicoka muothe gikora giko giki augire a pile of filth niguo pope etite giko kiria kira na akauga wega ndu giko githie gwikira DAP tirine waku no kaumaga hau huite mirurio giciria uyu mundu tajira tiriri tondu andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo akiuga uguo na kuri andu marathukia tiri na matiari ho hindiria wa mataragiria ona njira nguhi muno nigetha tuingire thiini wa tu buroti turungori andu mathukagia tiri na njira iriku mwiroreri wa Kameme tiri uthukaga riria wothe wekira kindu tangiria kana turanie ungia DAP wekire tiri ni ri DAP no urie no rari ni fertilizer diammonium phosphate nyamu imwe itari njega ungikira NPK kana wekire CAN ni kindu ungiuga ni ukuria reke njokere karugano ndakwirire Uganda ni zero tolerance mundu tangitolerate tiri wake githukio na ni community ni wona tagwo kugwitu rona ukirwa na ndeka DAP na ukidehera kina kwao umwe wao agitumira DAP mametaka DAP kana atumire CAN kana atumire NPK oneka atari murogi na ari agiothe magoka makamumena tondu wekira gwaku no ndunaiga kiguo gwaku koguo no irikirira kwa mundu ungi wathie kurora tiri wene niki
wenda kuroga gwaku ri urenda kuroga kwene niki wa kere irio icio urathondeka ri ni ukenderia mundu na mundu ucio ukenderia ri ukamwenderia na njira iriku ukimenya uramwenderia kindu kingi muraga kana kindu giki nikio kihumo kia mirimu ini mirimu yothe ona ndukikana agaci tondu ndutuire haha nita Johana akiuga mugambo wa mundu kwenera weru-ini ukuga atiri riu ri ndiramakire ngiona thirikari DPP akinyita group ya KEBS, Kenya Bureau of Standards. So mwenye KEBS ni the Bureau of Standards. Standards ciothe ihitokagirio ni KEBS. Na makanyitwo makaigirio na charge yao ni attempted mass murder. Yes. Ati okay uri ati mass murder yo kira. Ati no morage bururi. No ini ona dukunira gicagi kigima. Kana ona county ngima. Tondu kiria giothe kiore county ri. Kia heano geitiru gekirwo tiri-ini ri ugicoka wakorora tiri ucio wothe kiria wekirwo ni thumu tau kuri andu mahurire thimu muno kuma kahwa-ini Murang'a na aria angi ni greenhouses amwe na mari Nyeri makinjira greenhouse yao maheirwo mekire lime mekira tiri ucio gikua riu ri tona ndungimenya kana lime yekirirwo kaniki na riu reke ngorwo ngiuria kingi atiriri bwana captain hindi ciothe bururi witu ugumeirwo ni murimu wa cancer muno ona twina ona andu aitu mena mirimu ya cancer ndiraragia na muiritu umwe guku na ni ndimurehe haha okay ariririe ndu horo wa cancer ena cancer ya liver akanjira mami wao athiaga kundu kunene muno kugura organic food kundu kunene muno na nirendio goro muno tondu erirwo ndangiria irio ici cina chemicals tondu ni irathi gucokera tondu river ni wethambagia riu no ahe river ningi wira muingi muno wa guthambia chemicals icio niguo riria tuigua KEBS ni irahitukie indo ta fertilizer icio igoka igathukia andu makarwara cancer na ni watwirire mundu athiaga India agacoka agakua tondu araria o irio o thumuria kiria aranyuaga kiugo organic food ni kuga atia thegio muno kiugo organic ni uria ni organisms gikurite na indo living koguo wako ni mumera uraria kindu living uraria part ya tiri iri muoyo tondu tariu guo thiini wa tiri hari bacteria na cie muoyo hari fungus na cie muoyo hari indo nyingi animalcules na cie muoyo ni kiugo living ni kindu kirakura kana ni tu kiugo organism ono giuga organism ke mundu ri ni groove irakura organic groove organic ni irakura tiri waku wagireirwo ni gukorwo uri muoyo na we muoyo utathukio tondu koguo tiri-ini noho utuire uriaga irio naguo na rio gukage na cycle ako ni ta carbon cycle we ukaria ugacoka ugaku ugacoka tiri-ini nayo kario ni tiri na ugatwika irio cia mumera ringi mumera naguo kario ni cycle yo ituire kuo hindi ciothe no rugo gikinya handu andu makienda mbeca tondu gutire kindu gitumaga mundu ekire thumu tiri-ini na ni thumu ndirauga poisons tiri-ini tiga ini riu ri wathire atiriri andu magiuka magicenjio mwiciririe na no Kenya yekire Uganda ndiekire Rwanda ndiekire koguo Uganda ona tuhanyukaga Uganda kugira irio na twi bururi munene kumakira na ni ithio turi na technologies iria cia hinya cia agriculture tuhanyukaga kinya Rwanda uthi kugira irio Rwanda ukugira irio Rwanda ati akaburika kanini na niko turathi kugira irio ni tondu gwitu ntwathukirie tukiraga teri witu na tugithio na mbere na kuraga koguo wakorwo ni tutwin kuruta Kirinyaga to kwina mai ni kundu kurekwo irrigation giki gikiuma ugekira DAP ingi na CAN ingi ukahanda kingi gikiuma riu rigithia okoya nyanya wa mirenga ukona thiini wayo ni ta hoho ndiri kindu thiini na ni njiru riu ungienda kumenya ni guthuku ni riria wambiriria kugia na irio itari cia kawaida ugacoka irio icio ukona ibuthaga uhuthu mimera yo irathuka ona iri mugunda na no uragetha ugakira ukeyuria atiriri ni kutorete na torete njira njuru no tucenjirie no ona bibia ni ari na mauta macio no nyende kumenya atiriri na njui ni tuguka mwisho tondu ni nyendaga gukorwo tukietha kihonia kia maundu mothe ti wega guikaraga thi tukarie na tutinetha kihonia ni fertilizer kihonia ni murimi arege gutumira thumu haria ari arege gutumira fertilizer reke tuge fertilizer ande kendo mere kigo poison
tondu kigo fertilizer ri ni we kuri thumu wa ng'ombe na no fertilizer kindu giothe fertilizer ta u biodeposit no fertilizer na diramikia muhuko na nikindu nginywa na no fertilizer kuri fertilizer na kuri poisons cietagwo fertilizer tondu ngikorwo we uratumira chemical fertilizer utangimitumira njire ngi no wikirie tiri ni utare na matanya ati mumera waku kuria nigetho kure fertilizer ungikorwo ndungimigirira ndungimiga nyumba tondu ni kwambiria kuria thimiti eto ni acid ithiaga igathukia tiri waku to ni acid ikanina kiria giothe kiuma living tiri-ini waku to ni acid riu na uriho muthia-ini tiri waku ri ugatuika barren. Watwiririe atiriri reke ngoro ngicokereria captain angikorwo fertilizer iri urahanda nayo mugunda ndungikira kanua gakurie ona irio icio ndwagirire kuria angikorwo kiria urekira mugunda waku ndungiria na ndungie mahiu maku ri ta uri wone thumu wa ng'ombe waritwo ni mahiu riu koguo ri ni kindu kiri muoyo koguo no ihande nerie thumu wa nguku riu ri angikorwo ekire uratumira ni kanya muthire wathondeka na ku lab kana wareherwo na tikindu ungiria kingikuragwo hau tigana kio tondu riu ri no waroga tiri ucio no waroga mai na waroga riera na ni weroga na mirimu ri miingi gukari ti ya kawaida uratwirire twekira biodeposit ni gutugutheria tiri reke ndaririe biodeposit hari mundu ringi utari ameigua ni hindi ameigua ria mbere biodeposit ria Ngai njokere ijuge riria Ngai abangaga to nioi Ngai guti kindu kieru aramenya ati riu ni amenya ntu gathukia ani amenyaga ni andu makenda beca mathuki na nake no amenyaga ati kuri kindu ahithite gia gucokania mukenya ni muhoi muno no nginya Ngai akorona kionia to mukenya muhoi Ngai kejuge ati riria Ngai abangaga uria tiri ugathondekwo urikiti guthukio ni mundu ri ni kuri na thamaki na indo iria ituraga mai-ini nyingi muno na ugi mundu atari naguo hindi yo ciari kuo na ciakuire na igithondeka thumu to kindu giothe giakua ni kuora kioraga ikarot igathondeka thumu kindu giothe gituka thumu kindu kiri muoyo gituka thumu muthia-ini thamaki iria ciothe ciakuire igituika thumu miaka mingi tondu nigetha ona ugire gatiri kau gatoro kau urathi kugira hau uguo ri kagirwo gukorwo gakinyete miaka 10,000 Jesu ari guku miaka 2,000 thamaki cia hindi ona itikuhiriirie cina miaka 8,000 mwira watu thitugacigire riu iria ciakwite mbere miaka 10,000 na guthie na mbere nicio riu citiakiorire piu under fresh water conditions tu cie mai-ini matheru mai mataina cumbi ri hari ikomete iria igathondeka hip layers nicio riu ndoro iria tuoyaga tukamithondeka igatuika fertilizer ino ya biodeposit thiini wa fertilizer iyo ina indo ciothe ina irio cia muthemba wothe ona indo iria dead iria tiri-ini ta bacteria na fungi na indo cio ingi ciothe ciho wathi wacokia tiri-ini ikambiriria gukurira no nyende kumenya atiriri captain tutana thambia tiri witu na fertilizer uyu wa biodeposit riria urerwo ugure irio organic food ri tondu andu matiui na ona ndiwe thirikari yageire gwika githomo kiriku tondu ona atongoria no marakua ciana cito no irakua ithwe guku wira-ini andu no arwaru na urerwo uthi uria organic food ukumenya organic food ni iriku ni hinya kumenya na nwekaga muno kuria kiuria kiuga ngeci thiini wa maundu maria makoni organic certification ni hari kiugo gitumagirwo gitagwo traceability to trace guthie ikinya gwa ikinya urorete wone niki na kikinya haria kuma haria kindu gikurire kinya haria kirathi kuriyo koguo kuma the farm to the fork na nigetha momera ukorwo uri organic wa mbere tiri uria kiria kirari rutini ni kindu natural koguo ndungithie wikire DAP ucoke uge uri organic kiria nakio nirio urathi kuhuhira mumera waku ri ni wagi no ko kimenya mumera waku ukiuhuhira ati nigiko urekira niguo na koguo no nginya wiyuri atiriri indo ta pyrethrum iria twakuragia tene igathondeka kindu gya kuhuhira mumera nakio ri kindu gya kuraga tutambire na ni pyrethrum warikia macisha mayo maheagwo ng'ombe magatukanio na irio cia ng'ombe magathie maninaga njoka no matingiuraga ng'ombe to pyrethrum ono ngiminywa ndigikuraga niguo tondu ndiri na poison ya kuraga mundu na noguo ni muruvaine naguo ni uri dawa ya kuraga tutambi tuothe na ni organic to ni kindu
kiumete kuri living things ko ni kindu kiega maundu maya nimo twatigire thutha tukioya njira nguhi tore mundu angiuga ni kwenda utonga wa naihenya njira no nguhi tuoire ni akuga atiriri thimugire DDT muhire thimugire nyamu iria njuru muhire wa thimu kihuhirite ya marathon ona ni chokete ya marathon niguo riu nyamu ici ciothe ri wahuhira chemical njuru muno na no iri kuo ni mai itwarwo ruini unywe riu no akiona no nginya ndungi taguye gicida na mutingo hanyukite mutingo na a dog chasing is mirimu yo ta cancer na reke ngoro ngioya no nyende kwiuria no ukorwo kihura thimu thaici na nigetha mukorwo mukinyitanira na captain na nigetha ukorwo gicokia ciuria ciaku ciege mainie na tiri witu uria turaroga tiri witu ciana citu igathie na mbere na kurwara cancer tongoria itu magathie na mbere na gukua ni cancer ona aria turaruta wira nao nginya andu tene tweciragia ni murimu wa itonga no riu unyitite andu othe na ni tukwenda kihonia ndukihure thimu waranirie na captain na nigetha urie kiuria kiria giothe ukwenda ukorwo kiuria ndikiweka hena thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na tafarira itu he undu ingienda kwira uri uthikireirie we uthikireirie wanatumira biodeposit ri tahura thimu wire ari angi tondu ri njui ndina andu makiria ngiri 100 kana 200 na ingi ona ndirahurirwo thimu kuma Germany na ndero ngugeithie reke ngunengere ngeithi icio cia mutumia uri okuria gwitagwo Schwarzwald kuria Germany Schwarzwald kuuri ni ta black forest wow na edna kuria hakuhi na Constance na kuria Bodensee ni kududu ndakituire kuo na koguo ngeithi icio ndashikinya ni urageithirio ni mutumia ungi kuma Boston maraguthigiririo ha na maranjira ni chabikia kumuno ni ugeithitio ni mundu ku urahurire kuma Japan agethikiriria kipindi giki ostio na kuma London hurirwo thimu nyingi muno na koguo wangeci hari uri ni urathima andu ingi muno no karathima no mundu wothe wanatumira biodeposit no nyende we watumika atumire na bebe kana atumire na bosho kana atumire na kahua kana ni majani haya riu reke tukorwo tukiuga atiriri na nigetha tukorwo tukithie thiini wa tumigunda tunini thutha wa kutumira biodeposit igathambio ugire ithambagie na igathambia neighbor tondu mbura yaura yuraga igathie tiri kiguo kigeragira nginya kwa neighbor igacoka gigathie ruwi tugataha mai tukanywa koguo riria neighbor yaku yagura fertilizer iyo ya DAP ya kuroga we na weroga na waroga bururi tondu mai no nginya tunywe mauma ndaka-ini matigiukaga guku moka guku haya reke tukorwo tugithie thiini wa mugunda witu munini migunda minini reke twambe tuoe thimu ndero kwina thimu nigetha tuthie na mbere hello wageci yo we mwega ni kwega muno githinji kuhana atia gutie na urugo konyerere kwina thayo guku no thayo nayo nyingi niguo ni njega ni itu riu ri muthuri ucio ndukimugeithia ucio gutoka rithi ndageithika witagwo ta my brother riu ngwenda kuria atiriri fertilizer ino ri no ihuthirwo thara-ini na ungihuthira thara-ini ri no icoke irehere ng'ombe thina thutha-ini kana ni njega ni egutwira ikaro hau githinji na ni ngatho thank you reke tuoe thimu ingi tuthi na mbere hello reke twambe tucokie kiuria kiu githinji thengiu muno ndu wa kuria kiuria kiu githinji to gutumira thara-ini ng'ombe yo yaku no wagiri ni kumihe fertilizer tori hega kana maguta ma thamaki no ramihe fertilizer tondu wa mbere fertilizer biodeposit kiugo fertilizer riu turaria biodeposit no fertilizer icingi ni poisons fertilizer ya biodeposit wamihe ng'ombe tondu ni koragwo na nitrogen fixing and nitrifying bacteria thiini wa ng'ombe yaku ndairia ithatu igithia ng'ombe yaku ni yendaga gukorwo ina that bacteria na riu gutiri tondu bacteria nyingi ni oragirwo ni chemicals icimwikiraga koguo na ng'ombe yaku urire ukamihe thara ukuritie na biodeposit ni kamenya thara ucio ni mwega ukira uri ungi no kamiheaga ni thara wa neighbor ikarega ndareke ngurie atiriri kuri ndaiguitio kiuga ni kagirirwo ni nyuagwo ni gacuba ka 150 ml niko kaigaga ng'ombe na wakahe ng'ombe yo igacokana piu ona ndungimenya ni atia
reke tukorwo tugithie ni tugukorwo tugicokereria na nigetha ikereka ria mwisho na nigetha tuoe thimu ingi igire kana ithatu tucokie kiuria na nigetha tukorwo tukirikiria twina Captain Kareithi na aratwira tutige kuroga tiri witu twambiririe gukorwo tukiambiririe muturire mwega hatire bata wa tukue ni mirimu ya cancer tukionaga ati no twambie gutheria thumu uria wothe twarogire naguo tondu twerirwo andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo na riu tondu twina umenyo ri tukorwo tugitheria migunda itu ndugathi haraya ni turacokereria tukorwo tukiaririria thiini wa utonga witu na muno atwire thiini wa gatiri kau kanini tondu ni twendirie buroti twetigeirio kaundu ka kamugunda kanini na ni turenda kuria tukuria atia na tukunoria tiri ucio atia wi wa bata ndukaneire na ndukanemene Ngai ni akwendete.